ino ya Uhuru Highway no hinge ne hingira haha nona kiambiriria kia rugiri rwa KBC hau ne hinge ngari ciothe iracokio Kijambe Street na ile igacoka area ya kumira kule kianda ukikone ukataone na no gerega cira kange ni sawa tondu ru haha group no of course ni jo hakiri na kajam tonga icio iracokanirira handu hamwe sawa macio ni maundu meri mana ihenya pastors ni marikitie gukinya tugakena muno ni undu wa komona pastors karibuni asante na twambiririe na Geithi Pastor Jane kwa tia rucini ruru ni no thayo muigi wa Jesu na ngakena ni kiheo kia muoyo kiheo kia mbura na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa muthikiriria witu na Kameme FM. Okay, asante na karibu Pastor Julius ona wetu gakena na gukuona karibu sana na juni mwana na Easter jaga Easter ali jaga muno ni mwana na githomo kia Easter githomo kia Easter Friday okay na Sunday na nginya Monday twakihuruka wega na twacokira ngatho ni undu okorwo Kameme na kumuona mwi sawa ina turorete asante haya reke twambiririe na ciuria na no turakena ni undu wa SMS tondu ni nyingi twamukirite itari cia ciuria o na cio no cia bata no ririkane kwina utungatwa witagwo wa Credo Faster na Credo Faster we no te kugura airtime thimu-ini yaku urahinya *264# ukagura airtime o iria ukwenda gutire ate hidden charges no gure airtime kinya wina gathire karageta go gafuriza na no gure airtime ya Airtel Safaricom ona kana Telecom na wagura na utungata wa Credo Faster rita ria mbere ni uranagererio bonus ya gikiro gia 3%. Uhoro mwega ni ati ukigura airtime na utungata wa Credo Faster ucoke wikire promo code ya kigo Kameme we wata ko wi muhotani wa ciringi 2,000 o muthenya andu atatu ni marakorwo mena kanya kau thutha wa kiumia kimwe kana wiki hena week draw ino ni ya ciringi 2,000 na he mundu umwe ugimukira mbeca icio bata ni uhinye *264# wigurire airtime aya ke twambiririe na kiuria kia mbere giki yokorore rucini pastors geithikai twageithika he kanyamu gaka andu mekagira nyimbo mundu agacoka agekiraga matu agathia kiguaga muthuri wako ni ari kanyamu tagaka endete muno na kanyamu gaka aheirwo ni ex wake na kwaja aheirwo matiganite hindi yo niguo twanditagi nake na tutiahikanitie kanyamu gaka ndagikaiga gathi ona ndimwiraga ndimugurire kangi akoigaga turia twikuo thiko ici ni fake ndangienda gucenjania ekwenda o gaka ngona attachment ino ya kanyamu gaka ti kanyamu tu toko ni todo woria wamuheire he kanyamu gaka gekairwo nyimbo mundu athia yes Gua terere of course how hena attachment tondu nona mundu yake muheire makire ndugu na kogwo ikanyitero guo ni kumaanisha heka connection iguaga nako no juga atiriri he bara ingi mundu arwa maruini tondu riu ri ni akiregire ugate na tariu ona no muri atiriri ingikira for example ndagwirwo guo ni ex wako ali juike nio jikira go hindiri ungigua atia one of the best ways nikiwonaga riri nona Prophet Nathan nikiwonaga agithi kwi Daudi akibaba kumuhega story koria mundu oire kagondu kene ka muthini riu mundu ucio agatua judgment kuringana na meciria make agiciria mundu ungi nake no muikarie thi umwire atiri ndenda ungigua atia for example umuthi ngiukanga kwiraga yatu cindagwirwo ni ex wakwa nicio ndiciendete gwiciria the other thing ni kuhoya tondu hota utinda na argument matego guteithia uturage urakarite na mundu ni atuire ndegutigana kanyamu kau na mutiyukiro mutigane tondu ati ni arega guruta kanyamu gaka matu riu ni kuhoya na kwaria nake umuhe ngerekano iyo yes ugo Pastor Julius aiga niguo no ngarawa na njire ngita mutumia imagine ngethi guturia maru mwathani kanyamuka muthuri akoigo ni x-ray ekiage batana eta kwa kaka ipodia gato kau ati uthi kuhera kanyamu ni na niguo na mahoya mehinya na mahoya me batana tutige downplay mahoya sure no ri mwekara ngona ona ngihoya gari he makinya practical ningioya tondu mutumia uyu ona kanyamu gaka ndona ka earpod kau onaga muhiki uri ongi matiganire okay na hi muthuri ucio gikanyitha uguo egeke hauria baga karora tondu nake muthuri ucio ndona kanyamu kau ka matu
onaga muhiki ucio na ndio kana yona kana nyimbo program diria mendete amwe athi akinaga kaigua ngoro yake iri muru ingiuga atiriri ni ngithie ngure kangi mikio iyo gaka kangi ndangigakona ndigathamie simple as that he maundu mamwe no ndu kwenda inegene ati no amutera earpod anendete kuigua ciitagwo iandu no to earpod ni tutu tungi earpod to o kau riu ingithikethe o ta kau na ndemo replace na ndemo kuma muvi uyu uri urithikagiriria no na rehe haro ri utigane nake na mahoya hau niho mokage okera Ngai muhe thayo umutigire yo no mwe egire ndireheririe tuire kirari nakio is it even an issue todo kuri andu magoragirwo ngari kwa muhiano ni ukaigwa ati kuri andu kana hiyo na mundu ndikiwe no ni jigwa andu magoragirwo kinya cia kana mundu agithomithirio athomithirio ni ex koguo na ngithie wira kuria thiaga ni oi wira uyu ndonire so what do you do hindiria tuge wakehirwo ngari ona wa media o replace still mundu ni arimenyaga ngari no yoimire he ngari iria yari is it an issue hena issue he mutumia kwaja athuri ni nyume uirure muingi athuri mangeigua ati ngari no gagoirwo ni ex na urathi nayo ri harore ngiko nyumbe ndire kana tondu ona ngendio na ngiko ari ya blue igokutokana kona ngari ya blue akone ahoitiwiro ukira ukwethie na ngari cia kalenge he kindu kiega bona Gatonye kigiriri kwaji undu na weru waguo undu na weru waguo no anyita tutegukorwo na tondu tuingi ghosts in the cabinet tondu tuingi tugakurikania past tungitumwo no uyu ungi na namenya tumeri tu tunini kio kia Ngai gitwita small foxes tubwe tu tunini tu tucoka tukaria kihiko kiko etirego ni bwenene ni tubwe tu tunini gakiuga atiriri angiko vio nyamu ino areirwo next na niguo kwaja muhiga matiganite hau na hindo no magandeti na mundu uyu kihumo kia gadget yo ni ndaigua kiena uru tondu ex amuhiga matiganite na already nditaga mutumia wake muthuri anahetirie ni kumioya ahetirie muno no rebona Gatonye gatheka ni ahetirie ni kumioya no guthikiria ni ahetirie tondu already ni mutiganite giketi kindu ati ari omwaka ati ni hospital insurance arikia ukurihira gikiri kanyamu gako muiguaga na njuhi ni kena nyimbo program akwaige ni kimutiganite no already ni gadeti mundu uri ungi ni Josh uniguo guo na mutumia uyu na mutumia kaigua kekehere to no kamuhe manguri maingi muno ni gakiuga atiriri iyo ndu ci ex ni cieherio na ku taguo kogo igo nyumba for example mutumia kuni agoirwo ni ex ire no thio ikerege kubwana Gatonye tuingia tukomborithia exactly haya na no kore mekirite nyimbo mendete mariri hindi ria kaune program nyimbo kodikiwe ndageire mwana na muthuri wene mutumia wake ni amenyire na ni mutumia wa kanitha uria meranire na murume ni ndioi no murume ndajaragiria ona anyonaga barabara-ini kabaroga mehara ya hituke na ndateithagia mwana ngeciria thie mbere ngacoka ngona njeterere mutumia wake ri agorire hari andu magira njuiri na ndari na hu nyingi no ni ari na ruo ruonekaga reke njuge ona hindi o ni ndamuiguirire tha ndiendaga kumuhe ruo taru na uria gwagithire ni gwagithire mahitia ni magikikire anjirire atiriri ugwo wahe ruo mwana uyu waku aroguturia na maithori aroguturia mahenya-ini arotuma uture na ruo rwakwa maitangiri na nguhoya maundu macio magagukora ndiamwariirie no igogwo aigire na agithie ndari anjariria ringi pastors ni ndina guoya undu ucio ndugagikore mwana wakwa tondu mwana akiri innocent ona giko ni mahitia kabani ngirorererio njike atia na ndingikihoya apologies tondu na ngihoya apologies mwana ndegicoka nda ni he apology na wahoya tugatiriri he mahitia ni mekikire na tutingicoka na thutha kuga uhoro wa mahitia na mutumia uyu ri kengwire ena ruo rwama tondu we no manya rimwe ma justify kwa kurora gwikira iratu-ini cia mundu ucio gwikire iratu-ini cia mutumia ucio akorwo niwe uraigua muthuri waku ena mwana handu ruo ruu ni ruingi kwi mutumia ucio na uria nguga ni atiriri
nie ona handu haku justify giamba guturia maru mbere ya Ngai nyambe njire Ngai ni ndahera ni undu uria ndekire tondu Ngai niwe ukoragwo na tha ciake njoki ngihota kuona thimu ta mutumia ucio ri no ndimwandikire message ndimwire ni ndahoya muhera tondu I'm very sure o mundu namenya time ne hilaga ironda imwe ni ndahoya muhera ni uria ni ndekire na no utuike to uria mutumia uria irwo ni Jesu atiriri ndi ndu acokere mahitia maya ringi muthuri ri njuge atiriri namenya tari ungirora ibuku ria Bible Abraham hindi atigania na Hagari mwana ni wa Ngai Ngai ni aririe mwana ucio na agitherema na akigana irathimo ciake ngakiuga atiriri ona rimwe mundu ni arora kona te ni wekira mutumia ruo ucoke uthie wanjirie gwitia anga urerwo mwana na ki na wewe na saloon gotangitikia family yo tigane nayo we o itikie Ngai akurathime wira wa moko maku we mahe thayo hada uti ndokirora muthuri atiri he undu ukajia kumurumira wa murumirira ri ni kumanisha bado wathi na mbere na kuongerera ruo mwena uria ni ngiuga atiriri hera mbere ya Ngai no hoere mwana na uthie wali na mundu mwire haha ogwo kone especially a pastor umwire oni wo guikaire na witikire mahitia maku ti ndukehure githuri kogo ndagetie support ya mwana ini ngiuga atiriri wisdom ta imagine uria mutumia ucio arigwa ruo ucoke uthie ongerere kironda kingi uiguage atiriri no iratumwo muthuri ndari ni ari na mutumia wake makaiguana no he indo imwe itumaga ona ruo ru nitaguthie uhure mundu iye mundu gwake ucoke bado tondu ni waringirwo thio giturwo hanini ri uthie ukageno ni urenda guthondekwo no mundu ucio he maundu mangi mekureherwo for unnecessary na riu ona illumination icio kuona ciahota kurumira nginya family yaku tugicoka message ni mutumia uyu ni ahirie na igane mane akihirie no ndinaigua aki justify oiga ulieri ati mwana uyu aroguturia na maithori aroguturia mahenya ruo rwakwa mwana uyu agakuhe maita ngiri aroiga niyo na kaba ngoro ne ruo ru ni tondu mwana ni innocent we ni mwana araririra igiuga atire bona Gatonye thina wa mehia makinyagira ruciaro rwa kaigana rwa gatatu na rwa kana ona ni kuri andu generation ino marihaga mehia matari mao ungia kumenya uthi mbere ya Ngai na wirire na tondu ino na githugito alofu captive ni mtekwa nyara uria witwarite gutekwa nyara we ena kihoto mbere ya maitho ma Ngai gia gukorwo icigo icio cigituika ni kumugwira igiuga atiriri ni de mutumia uyu ri ni ni kwinyerekia ona ti guiga ati horu wa guthi gwetha aid ni ambe ethe cigo icio ciherirwe mutumia uyu igethi by the way mbere ya Ngai na ni wega thi mbere ya Ngai eririte we mwenyewe tondu cigo icio ni gukinyanira mutumia aririe na ena maithori aririe no rito na ndana mwega undu murito amura umuria wi ngoro yake ndathire kumuruma na kanua athire akimutigira ciugo na ciugo ici ni gukinyanira we mutumia utangietha Ngai na tiwethe Ngai nundu wa ciugo wethe Ngai tondu ni ukwenda kugarwa miturire yaku tondu mutumia ona ni ucio wa muthuri cio ndona mutumia mwikindiriku na ingi mangitwara drama we ndatwarire drama na ndari undu ngiongereire tondu wa ciugo icio na cie makanua ka mundu muhoi Ngai ri ni emenyerere muno ni athaithe Ngai ogwirwe Pastor Julius acoke over time agetha mutumia uyu kiota kiu kiahona amuherere amure ni njererie kirumi kia mwana okay wow haya nitugucokereria o thutha wa ndagika itari hana ya tuma kiuria giaku namba ya 20014 ni thaigire na ndagika 45 mathaa ukimenyithio ni bengi ya Absa aria marakumenyithia ati uthie na mbere na gwikira kio wira-ini waku niguo rucio rwaku rugacire na tondu Absa nimendaga ugacire wikinye ruhonge rwa Absa hakuhi nawe kana download Absa Kenya banking app kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku uhingure account ucagure muthemba wa account ĩrĩa ukwenda uthie na mbere na kuiga muthithu kwa Absa we wa bata mwareki wa wonjoria
Kambuni ya thimiti ya Baburi nirutite mukana wa gucoka thi gwa faida yayo na gicunje kia 25 harĩ igana thiini wa mathabu mao ma kuhinga mwaka muhituku. Kambuni ino yugite faida ino iracokire thi kuma ciringi milioni 181 mwaka-ini wa 2022 kinya ciringi bilioni 135 mwaka muhituku. Bodi ya kambuni ino yugite gucoka thi guku kumanite na ruhonge rwa bururi wa Uganda gukorwo rugitara hathara. Thogora wa gas no uthiite na mbere na kwambatira kuria mutungi wa gas wa kilo 13 ukinyetie ciringi 3,218. One ona thegi ya thirikari kuguithia mathogora ma maguta hamwe na kweheria igoti ria gicunje kia 8 harĩ igana ria VAT harĩ gas. Kuringana na riboti kuma ruhonge rwa ndari bururi-ini, thogora uyu urambatirie na gicunje kia 1.4 harĩ igana kuma ciringi 3,147. Ona kuhana uguo kuri na mwihoko ati thogora uyu wahota gukorwo ugicoka thi kumana na kugacira gwa ciringi ya bururi ikiringithanio na ndora. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjori ihinda-ini riri, gikwendera utheremu wonjori-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayuka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Tugathi na mbere na ciũria twina cio na tutana thi na mbere origi ni wega ukorwo wina smartphone njega thimu iguguteithĩrĩria gwĩka maũndũ no ko wi wĩra-inĩ wa ũtungata nĩ wenda kuonania kĩrĩa ũtũmaga kĩrĩa wendagia. Smartphone iguguteithĩrĩria maũndũ maya mothe. Hena thimu ĩtagwo Neon Ultra, ĩno nĩ thimu njega ũngĩgũra na bonga points 7,000 peke yake. Ingĩra nduka-inĩ yothe ya Safaricom kana kũrĩa kwa dealer wa Safaricom no igĩre ready-inĩ rĩrĩa ngũkwĩrĩte ũgĩe na gathimũ gaka mũthemba wa smartphone. Na tũgacokereria ciũria-inĩ na Pastor Jane na Pastor Julius na mũtumia wene twakorwo twatithia twakwĩra mwana ũcio waku ahota gũkorwo nĩ mathĩna maya. Mũtumia ũcio akwĩrire na no ahe example njega ya Bible ati Daudi hĩndĩ ĩrĩa ekire maũndũ mwana nĩwe wakoreirwo nĩ kĩũndũ nĩguo ĩni koguo ndũgakiuge mwana nĩ innocent we. Haya atĩrĩrĩ atungatĩri mũtumia wakwa, mũtumia hikĩtie ũhiki wa kanitha, mũtumia ndacĩirie, mũtumia njĩkĩire maũndũ makwa mothe, nĩ ahũrĩtwo mbara nĩ mũndũ marĩ ndũgũ tene ati ni makoretwo magĩtania mbeca makombanĩire 2 years ago. Niona ndiũĩ kana makĩikanĩtie hĩndĩ ĩyo na ndirĩ ndaigua, no nĩ maracemanĩtie handũ kwaria ndeto ici ati nĩrĩo ũcio aracokire akĩmũgũthire magĩa ngarari. Ndĩroigire cira ũcio ndikwenda kũmenya kuona ati makoretwo makĩaria na nginya gũcemania itoĩ. Mũtumia akoiga 50,000 nĩ kũheo ahetwo. Mũndũ ũrĩa akoiga ti kũheana aheanĩte ciarĩ ngombo acokerio. Again niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Aya ti andũ matarĩ matigana. Hona ndagĩhoro ex bwana Gatonye. Ex nĩ makona mathĩna maingĩ, tigana na mũndũ ũrĩa mwatiganire nake tondũ kĩhiko gĩtikũgama. That is the truth. Mũndũ maya mangĩanjia no nguga atĩrĩrĩ, haha hena bata ũthuthuria mũnene. Tondũ kũndũ gũkũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mbeca magetanĩria magathi makonana rĩ, nĩ matironana matakwaranĩria. Mĩeri ĩkinyĩte kũ mbeca icio kĩũria ũndũ atanatwĩra rĩ, igĩkombanĩrwo nĩ marĩ hamwe nĩ amũhikĩtie. Hau ndanatwĩra tondũ korwo nĩ atwĩra rĩu tũngĩamenya ĩtwaciumu makombanĩire matoyanĩte, no ũyũ aigua nĩ akĩhika akĩambia kuga njokeria mbia ciakwa, no ũyũ nĩkĩo arauga nĩ kũhe wahete. So ũkũthire atĩa na ndeto ta ĩyo? Niĩ ndĩ mũtumia ingĩathiĩte no theri he mũthuri wakwa ndĩmwĩre ng'ania nĩ ahete mbia na nĩ araciĩtia. Na tondu tu twahitho rimwe bwana Gatonye turihaga mbica njuru tondu wa mutumia ekore innocent no ngimenya gotire na no ona ndo wamenya kana ndo wa bara ni nguona mundu mathire make maria manene ti mbeca ici ni mutumia ukorwo mwiritu higo kona ke ne invest hari we muno ahikio ni ungi itondo ke muhe hihi mbeca itone mundu wakwa eni na ni ahika ya kejokerie bia igwe asa most likely yes no korwo ni uri andu mundu akombagirwo wakomberwo ri mwako muri na relationship no ni wateithio tondu mwina relationship iyo no riu ri tondu wahiga kuria kungiri no korwo na mutumia ikagia moko yo akagatiriri na ndigakuria kana agakira riu ri question ni maundu meri agikorwo wahetwo mwithini wa relationship utena muthuri waku ri hiki kimahitie maria wekire ni kuingira na roni teno
wina hitho na kwa muthuri waku ni ungiamuriro mwire atiriri na mundu atwatiganie nake ri ni agombeire mbeca na ni ajitagia ndimurihe riu amenya hindi muthuri ni angirora uguo ni atiriri no tuteithanie ukiherwo ni maundu macio riu case ya keri ri ingikorwo agukombeire mwina relationship na muthuri waku that means there is something going on ni gira muthuri atiriri investigate wabe umenye uma na agikorwo ni ma akombeirwo before mahikanetie then look at a situation no ko tondu mutumia no ko igua gwa gukwira ona uri ungeta kumuteithiria kiume thina-ini ucio it is a truth I'm ehere thina-ini ucio totaru for example omuthiri hakorwo ndina thirĩ wa mundu tutarahikania wariho na ndahagithuburo niyo gitinjire my wife andimwetire u niwo gutarie ti kumaanisha mwina relationship ni ule wa decide ni ngurumira thire wakwa na no mwaka ndoe ukiona kimuhura ri no of course ni twero hena ruo agikorwo ahetwo before ningira muthuri look for a way oroko ni kumunio kure mutumia waku kana muke negere mundu ucio muri eri muge na tigaya na family yakwa gikihere ruo ucio otherwise rucio no ahoro muruto no amurage mundu kiurike yake kwa mutumia nariama mundu uyu ni mbeca amuhete matane na muthuri wake no ni kuheana heanite nake ndakuheo na no kwa muhete uguo roiga miaka 5 mithiru no ri to ni ambia gwiciria mundu uyu ni andigire ri ona umaguciria ni kuheo heto possibly ni kuheo heto na mundu nake akaga wakona atiri uyu ni athie kinya ni ahika ni agacirio na kwanja hii athie kwi mundu hot uyu gamuiga wega akaigona iria ndahete ri ona hii ni mbeca ni ciringi 10,000 2,000 hangi kurira rent ke cio the agataga cigoka 50,000 amega kadege stoke iyo mahea madogo ino mana mahea mundu matagaga mahea ukaiga atiriri riu tondu ucio ni ciathire ni ithie no riu ri muthuri kiuria gikioria ri tungimuteithia na riri angiota gutwira we mwenye angimenya aiko mbeca icio matihikanitie ri ni akiteithie mutumia no aiko akombeirwo mahikanitie ri hau niho kironda kiri no either way guthie gucemania nake na hitho na nderite muthuri hau naho atiri no nake na mbona Gatonye reke ngwire na ni wega muno ndu magathi no theri no rimwe ni agwitigira kwira muthuri tondu hii nake ni amenya muthuri ni kurehe thina tondu tari uri mutumia kweko ndathie gutungana ni example ni ndathie gutungana na ex ri komwe gagithina gatukuona hwaini acha ai no ni kiamwire kiamwire ni kuzereria kamundu kana kabodyguard eke juga hihi ri nikiona okay mutumia ni athoma na ciake ni athoma lesson gwiciria ni athoma njiganu ona ni atiga kutindikwo hangi either kana ni angiugite which is true tondu hitho ni ogwira amuria ni angiugite hitho ndingira amuria number 2 ingiuga atire keherire maundu mau na muthuri amenya mutumia ni athoma lesson na kuma hau ni njona ndekwo ni mundu angikona he undu marona naga mutige riu kumutiga wiki etumite kogo muthuri ari he mbeca ici to mutumia ni tatari ko mutumia na mbeca ni angirihite ona horo ndungira ibukire niguo muthuri riu ni ndehe mbeca mwako bani na ku jokia maheni no kiugo kege kiuga atiriri Jesu gokwari yaga ni riu jokede jokia mahea kiugo kege kiuga atiriri enda mutumia kutoria Jesu endire kanitha nginya akimikuira akuire akiriha mathiri twai na mona ngoma tondu twai na relationship na ngoma riu umuthiri ukira utuike Jesus kwi mutumia waku umurihe thie no mwire ndikwenda kuona in fact agigwendetwo muno agiko nima it was before they got married na no goki mundu ikirathie kira tuika broke kiajia gucaria mathiri kuria kiri mundu uri ungimurihe aririkana heka ile tudahaire mbia kana ukwenda kumwerithia tondu ni athire muno kuherithia no watigwetikira gutigika sure hone paid for riu ai bona Gatonye mundu angirihia relationship matarume tu ine athia ku akamuteithia ego kumutha tuthavuria ona tu akiandika list ri anenge mareka list zikaja nene kwaje riu kwaja no haho na dikira ona marahingura past jo witafati haho na atire wa kuriha tondu riri angituka ne kuheana akio ni afaino ne kumuhura sure no anyita he maundu ma mathia uguo
bro okay ke mathire we ndo kumuthitaka ni kuhurwo na ketiga netiga utidage gwetia bia inywe mundu athikithia yake. Hey, sawa, ketutithia hanini Kiambu National Polytechnic thukuru wa gikiro kia iguru na ni makoretwo mehotanĩire mathomo-inĩ matiganĩte guku ni guthoma mathomo ma technical na no thome kothi cia artisan certificate na diploma no thome kothi cia applied sciences baking technology building and civil engineering maundu ma entrepreneurship social studies ICT computer studies na mathomo mangĩ maingĩ. Intake ya May 2024 ni hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere no bati gukorwo kĩyandĩkithia mbere ya mweri 15 mweri uyu turi wa kana. Ni wega waranĩrie na principal na ukwaranĩria nake na njĩra ya gũikia email harĩ principal@kiambupoly.ac.ke. haya katũrĩkie ithaa rĩrĩ na kĩũria gĩkĩ. Pastors, yes, ni wega Hikie Muiritu wagiire mwana na kazini yake, ti mwana ona ndĩna thĩna nake, thĩna nĩ atĩ agĩire mwana na kazini yake. Naigua no ndugo ya kazini yake githe ndathirire kiria thomire githe ndathomire ni ndanyita hau kiuria kiu kina urito wake ni gukiona hihi ta Muiritu agikite mahitia manene. Of course kukigia mwana nja kihiko kugia mwana ukinya na kazini yaku ri ni Muiritu matahikanĩtie no guo no ria kana muhikire na ngikone atiganie na kazini na ni athomire akimenya ni uru ri bethe kindu iki kia ndugu cia kazini bwana Gatonye gitukite very common muno ndugu cia thakame ni icokereire na nigamenya ti wega ona ciana no ciego na kaugo sure ni undu wa thakame especially mai kome hakuhi muno no ni kindu kioka very common na ni kiugu na ndu matiagirire no njuge atiriri aikone akirire na magitigana ri no nake muthuri agitinda getherwo past yake ndangiagirwo o kaundu to mwaka kone ka cousin no ona Jesu igiro ri utari mehia ri ni atuike wa mbere guikia higa. Okay, ono amuikirie higa no amo guikia no kugirwo hihi no kugirwo uri utarage ndona kazini yake no komuturi agike higa hau getekira no mundu ekwiriga na kaiga ni ahetirie ri mundu ndatũgagĩrĩrio hau you move on. Muiritu cire utugana agamate ni ari ndugu na kazini yake ruda kahika tondu oguo kare na mehia moru ke uri agige ndugu na muthuri wene. Challenge ni riri no, I get you. Well, I agree but at the same time ni gutoiga atiriri he maundu mamwe ika magwikira ithenya for life na no mwako icirio gikondu nikio heragwo count the cost ya maundu mothe ureka tondu wa riri mwanake uyu no mwaka account the cost ya riri ni marithia gathering ya family mwana ucio hindi akamenya onwe itheri ni ukaiguaga akiuga daddy haria ni cousin liu maundu macio weri Muiritu kuhikia Muiritu atie na thina but count the cost actually na ikorwo atiriri ndukaigua wiru tondu hega mwakinya ukaigua atiriri na cousin no ende gucera agicera gwaku ri ni ukaigua wi comfortable ukimenyaga wone ithe wa mwana igimwikira wanted riu ri igikira bisa yake kinya gate adekite persona non grata na kuigua riri rimwe mwoka guthie kiria ri okone meeting iri no menya to statement to yatwaragio no menyage mwana oti wore ukoragwo wa Kamau wangania riu ri tondu tu ni tubatere we mwana ke be ready to carry the cost aiko ndukota gukua murigo ucio ri then choose otherwise. Mwana wa kazini yako agirwo kujita mama koguo uyu mwana mama we niwe ithe na tukimenya kana ni kuripo akiripirwo no ikorwo no mehe kiruta kiu kiria gekitwo ni kimwana kia Daudi kiari pire sister yake sister yake ni agire mwana no menya hangeri na kiundu kwaje rape cia family ni njuru tondu muthia mukero tonini horo uyu no neto gesi mtiko repo ni ugo wauga ati ndugu cia kazi ni jokete ni urimu ari naguo bwana Gatonye rimwe na ndu makuagwo no urimu wao ona reke ngwire maundu maria ndu meka no urimu wao ni muingi muno macoka makohiga nikio matahikanirie twi hamwe sure ni njuga atiriri ni moguo pastor iga hena kireme gukorwo nakio na hena thogora egutara especially miaka ya mbere ta iri uguo no ningiri mundu ri nekaga urimu
na ngai akona urimu akuerire no ne tutiketwo Muiritu ati ni aragicenjire ni arerire no to ni aramurire umari no ne kiondo ingi matega go ni mwega mundu ne ndoiga na mato itha wa mwana ucio okirwo nake no na hi mega ni ngania na tiwe kana hi ni oro akimenyekire ndoi kuria ndo matiko kwira makwira ni undu wi ni undu amenyekire gicagi amenyekire yes riu ngiuga atiriri angikoguo ni gwathire kaitu gaka tutikuage gutugage singo ni undu wa mehia make mawana reke riu ngai amuhe chance to ni amuhe mundu mwendete reke amuhikie by the way okay ni muhikie muikaranie Muiritu ucio no to riongi na to nemenyete mahitia make ri na gacoroka ni mori ndangicokera ugu ni gucokera mehie gucokera kogo muikaranie wata kwehera munyaka muci ucio hiyo mutumia mwega muno tondu ni mundu gwenyihitie no ya maundu mundu ekagu kameke jikage jiganire ndenyihitie jiganire space no tieteke mo press ni undu ogua kama ni ogwiko kana tondu rikana no agire mwana no actually jana ene roiga ati ni andi na thina na mwana exactly aiga thina wakwa ni ati uri mwana wa kazini yake netigana nao niguo ndiga atiriri undu wothe ukoragwo we counting the cost we urie ciuria tondu wacoka ku aikono wahikie Muiritu ucio ndukamucokie ruo-ini tondu hata guthia kuga atiriri wanjirie muranie atiriri mwambe mu agree from the beginning ni agacira kwa kazini ucio tondu I'm very sure itobe to hena riri for example kazi ni ucio towe wiki no koni atatu na ni mathia family gathering na rimwe no koni magathi ni mathia mucio ucio mundu ucio ni magathi gucera kuruta ku mahikania ni maagiri maundu ta macio kuma oko kazi ni wagi okirogwo igete ni enda ukakuona mwana ri ni agetekera ada utegenya na basi wori o discuss na ucarie cancer mo kota o discuss inde tweo to ubwa koko tugetwa gutitimuga kinya gate abote eketome tuthie mohoro-ini